Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua mweri wa kana mwaka mũhĩtũku, ũmwe wa maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri erĩire mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ kweherera waki wa thibitarĩ wa JM Memorial na ũrĩkĩrĩrie kũrĩa athire ministry ya ũgitĩri wa bũrũri kũiyũkia tabarĩra ĩyo, ĩrĩa waki wayo warũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana nĩ ũndũ wa kwaga gwa kĩgĩna gĩa kũrĩkĩrĩria. Hii hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment. Nĩrĩanĩrĩra rĩrĩ rĩhithũkĩte rĩa gũkorwo rĩcũngĩrĩirie mũingĩ wa Nyandarua kũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 1.5 iria thirikari ya kaunti ĩyo yarĩkĩtie kũhũthĩra harĩ ciringi milioni 900 cia gũcenjia mabati ma asbestos thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na ciringi milioni 615 iria kaunti yarĩkĩtie kũrĩha mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa thibitarĩ ũyũ. Is proposed completion of works and removal of asbestos roofing at JM Karaoke level 5. You gave out a tender of 988,361,140. It is them, the Department of Defense, who included the removal of asbestos, because there are some buildings in the old JM hospital which have asbestos. But the bulk of the money will go to towards the construction of the 5-story. You had budgeted 100 million for JM Karaoke Hospital. I imagine that you'd have budgeted another 100 million in the next financial year. Why don't you get this money and then still ensure that this money goes to the Department of Health so that we don't divert this money and use it for other purposes, and then it defeats the reason why the government was helping us. Maseneta nĩ mokĩrĩire rĩanĩrĩra rĩrĩ ta gũkorwo rĩtarĩ na mũthingi wothe wa kĩwatho wa kũrĩkinyanĩria, kuona gũtirĩ ngirimiti ona ĩmwe yekiranĩirwo gatagatĩ ga thirikari cierĩ gũkinyanĩria ũthamia wa tabarĩra ĩno kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nginya kũrĩ thirikari nene, kũrĩ ona wakiri wa kaunti ũndũ ũmwe na wabici ya ũgũri na wendia ya kaunti itakuruhanirio. It is safer for you to have an agreement with the national government. It is actually a legal and constitutional requirement, because next time when it is somebody else, you cannot tie them to this sort of agreements. If you want the help of the DOD or the national government, we must go back to the meaning of Article 187 and the provisions of the Intergovernmental Relations Act to ensure that that transfer is lawful. Some of us don't put much value to those roadside declarations by the president. 4.1 says that the responsibility is only one responsibility, 100,924,000. There is no other responsibility that was left in the hands of the county. Ndamathi agĩgũmĩire gavana Kĩarie badirisha nĩ kuongerereka kwa mathirĩ ma kaunti ĩno nginyagia ciringi bilioni 5, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgwetire ta ũgwati mũnene kuona kĩgĩna gĩothe kĩrĩa kaunti ya Nyandarua ĩgayagĩrwo nĩ ciringi bilioni 3.2. If 80% of your total revenues is amounts owed to suppliers, staff, and other entities, I don't know whether Nyandarua should be dissolved, because it's technically insolvent. The management has budgeted 347 million towards settlement of pending bills in the original budget, and has already cleared pending bills worth 284. Badirisha umana ihinda iritũ gũtarĩria gĩtũmi kĩa akorwo atarĩhĩte maingĩ ma mathirĩ maya, kũrĩa eranĩire nĩombĩte kamĩtĩ ya mwanya ya kũmathũrima nĩguo gũkũrana wagĩrĩru wamo mbere ya marĩhĩte, gũkũ akiuga arĩ na mũbango mũrũmu wa kũrĩha mathirĩ maya o kahora. Identify the pending bills which are payable, and out of that is why we have that payment plan. Like last year, we planned to pay 347 million as per our ability. Gerivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.